nĩ woka kũhera, no mũhaka ũkorwo ũkĩigua ruo rwa mehia macio thĩinĩ wa ngoro yaku. No rũiguaga nĩkĩ? Nĩ tondũ mehia thogora ũrĩa ũngĩ wamo nĩ mũru, tondũ mehia nginya nĩ makinyagĩra ona njiarwa, na kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte ũguo, ona nginya arĩa angĩ. Twathomerwo atĩ nĩ ũndũ wa mehia macio make gwakuire andũ 70,000. Gwakuire andũ 70,000 nĩ ũndũ wa mehia macio ma Daudi. Na nginya ona acio rĩ, ngoro no ya mũthecire o rĩngĩ, nĩ agirĩkire rĩrĩa aririkanire agĩciria atĩ andũ makuĩte acio othe nĩ ũndũ wake. Na nĩkĩo oigire thĩinĩ wa mũhari-inĩ wa 14, Gadi arĩkia kũmwĩra amwĩrire atĩrĩ, hĩ ndĩ hairũ. Kuga hairũ ithe ti gũkiuga nĩ aiguire harĩa arĩ nĩ arĩ hatĩka-inĩ, na nĩ ahotire kwĩona atĩ ndarĩ handũ hega. No ona akĩrĩhaga thirĩ ũcio rĩ, thogora ũcio rĩ, nĩ ahotire we mwene, kũu nĩ gwĩtĩkĩra etĩkagĩra. Na ũcio nĩguo thogora wa mbere ũrĩa mũkristiano, kana ũrĩa werira gũtuĩka mũkristiano no nginya ambe arĩhe, na nĩ thogora wa gwĩtĩkĩra mehia make. Na gũcemania na meciria maku ta gĩcicio-inĩ atĩ ũrũgame wĩone. We ũrecirĩtie wĩ mũndũ mwega mũno, we ũroĩ wĩ mũthingu mũno, we ũroĩ wĩ mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ. Niĩ itakĩnyua njohi ngathiĩ ngĩrumaga na barabara, niĩ itagĩkaga macio mothe ũratũrĩte wĩiguithĩtie rĩ, rĩrĩa wacemania na Jehova na akuonia mehia maku ta wĩ gĩcicio-inĩ wĩrorete rĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Na kwoguo ũcio nĩguo thogora ũrĩa wa mbere twambaga tũkarĩhĩra kũingĩra ũthamaki ũyũ. Daudi nĩ akĩgirĩkire mũno ngoro nĩ kũmenya nĩ atũmĩte andũ acio othe makue, no nĩ oĩ atĩ ona kũhana oro ũguo Ngai no arĩ mwĩhokeku, na Ngai no arĩ mũigua tha. Na nĩkĩo oigire no rĩrĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova, tondũ okire akĩrwo cagũra maũndũ matatũ: ũtũre ũragĩra ũrĩre, reke tũthome o ũrĩa yandĩkĩtwo. Gadi okamwĩrire maũndũ matatũ marĩa ahetwo nĩ Jehova. Ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7 bũrũri ũyũ wothe. Wa kerĩ, kana mĩeri 3 ũteng'eretio nĩcio. Kana wa gatatũ, ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũru bũrũri wothe. Akĩrĩ o mũthuri mũũgĩ, na nĩoĩ atĩ Jehova nĩ arĩ tha. Na kwoguo oigire, agĩcokia oigire nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova. We ndarĩ ecagũrĩire, na hau nĩ wona kwĩnyihia atĩ meciria marĩa makũmũkĩte, reke ngatarĩ andũ tũmenye ũrĩa tũikaire, rĩu nĩ akorwo nĩ kuona mehia make na acoka enyihia. Ũcio nĩguo thogora wa kerĩ, atĩ ũcio naguo no nginya ũrĩhe. No mũhaka wĩnyihie nĩgetha Kristo agĩe na mweke ũcio wa gwathana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩgetha rĩu ũmũhe mweke wa gwathana mũtũrĩre-inĩ waku we wothe, maũndũ-inĩ maku mothe. Rĩu rĩa mũthia nĩrĩo acoka oka rĩu akĩrĩha thogora wa gatatũ. Kĩhinda kĩu tondũ nĩ kĩhinda kĩa kĩrĩkanĩro gĩa tene, the Old Testament, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mehia mohanagĩrwo, marutagĩrwo nĩ mahaki ma njino marutagwo nĩgetha mũndũ oherwo mehia. Na kwoguo nĩgetha oherwo na mehia maya rĩ, no gwagĩkinyire ihinda rĩake rĩu gwĩka atĩa? Gũthĩnjĩra Ngai, kũruta ihaki rĩa njino. Na gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ harĩa mũraika akinyĩtie kũraga andũ na mũrimũ ũcio. Hau nĩho werirwo rutĩra igongona haha. No gĩakĩrĩ kĩharo kĩa mũndũ ũngĩ. Na mũndũ ũcio tondũ arĩ mũthamaki wake rĩ, ũyũ arĩ mũthamaki, Daudi nĩ warĩ mũthamaki, amwĩrire niona nĩ ngũkũhe kĩharo gĩkĩ,
nigetha urutire igongona riu tondu nake ri ni akionete ati bururi wao ni unyaririkire, andu ni makuire ni undu wa murimu uyu muru. No Daudi akire mugi muno, na ririkana ni tukuonete ati ni ekwiririte muno na akagirika, na agacoka akona mehia make na ritho na akamakua na ngoro, na kwoguo nio mehia ni mawaheraga ni make, na nikio agikira Arauna, aca ndukuhe indo ici, ona ndegwa icio urahe, ona ngũ icio cia gucina mahaki ma njino, ni ngukuriha thogora wacio wothe. Atiriri mundu wa Kristo, kimenye ati riria wahera mehia ni ukuriha ki? Ukuriha thogora wamo. Thogora wamo ni uriku? Ugiuka gucemania na Jehova ri, ugiuka kwirira na nigetha uhonoke ri, nona wahonoka riria wamenya ni hari undu urekite ri, menya hia, tondu ni mahutagia makahutia na magathinia nginya aria gwaku mucii, aria marutaga wira nao, kuria urutagira biashara ni undu wa mehia maku. Riu tondu wamenya ri, no muhaka urihe thiri ucio wa gwitikira guthondeka kuria uthukitie. Kwoguo ako he handu ndirahitirie, ndiraga gwika uria turarikanire na mutimia wakwa, no muhaka thie ndinyihie na ndimwire ki, ndekera mwari wa ithe witu. Okorwo niwe mutimia ni urahitirie muthuri waku, ndekera mũrũ wa ithe witu, na nigetha muhote gutwarana kumanagia na hau. Kwoguo ri rugendo ruru turathie ti ruhuthu, na ni ruri thogora, na nigetha ruthieke no muhaka tukorwo twitikirite kuriha thogora ta uguo Daudi athire akirihaga. Riu twacoka tuoka ithoma riri ria keri, riria twira ati twathomerwo na igiri, na uyu ni Paul, ni muthure Paul akiariria Aroma, akimonia ati mundu o mundu thiini wa muturire wake wi wothe warikia gutuika ni waingira thiini wa uthamaki uyu, no muhaka ugarure maundu maku mothe, muturire waku wothe. Githiururi giacorwo ni acoria mathabu ri, kuma haria gatagati ri gitaragirwo degree 360, degree 360 nikio githiururuke. Noguo ni kuga atiriri, ingirugama haha ri, mbere yakwa mwena na thutha mundu no umwe, na ni twire mwoguo tiguo gukorwo kuhana. Wahota gukora mundu uyu muroranite nake, angihuguka uguo ahuta ati arore na guku ri agatuika mundu ungi, arora na guku agatuika ungi, ungimuthie na thutha ucio ni mundu ungi ningi, mundu umwe ni umwe no ni acio. Ati ndoima haha ngicoka kuingira gwakwa mucii mungimoria mangikuhe ndeto ingi ciakwa. Riu kwoguo kiria turathomithio haha ni Paulo ni ati muturire waku wi wo, muthenya wa kiumia, mundu uria uri haha muthenya wa kiumia nowe tukonana nake rucio, na nowe tukonana nake district, na nowe ngakora hari-ini yake akiruta biashara, akiruta Jesu athamakite kuu guothe thiini wa muturire waku, na nigetha maundu maria ureka magakoragwo magikurutira uira nginya momene ati titheru uyu ni acamite wega wa Jehova, na ukamugarura thiini wake. Na nio na niho twathomerwo twerwo ati tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ri, ngwira mundu o wothe wa gikundi kianyu atiri, ni atigage gwitua munene neke thutha hanini, ni muhari wake ari ati na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi, ati hindi iria watonya thiini wa uthamaki uyu ni kuri andu o aria murari nao na maundu maria marekaga, na we riu kumanagia na hau no nginya wambiririe rugendo
rwa gwitigithukania na maundu macio ucio no thogora ukuriha tondu akorwo hari andu turathiaga nao kahwaini ga Friday tugaikara handu tugagicokeria ngatho nginya thaa thita cio tuko kana thaa 8 tugacoka tukainuka mundu gwake tugakoraga atimia ni marakarire tondu riu ona ndu we ona kuu wirigite anga kuoneka uri riu acio no nginya utigane nao akorwo he kanyamu ndiranyua na tirio na ti mai riu hau na ti ucuru riu kau nako no nginya ndikethia ndigane nako we mutimia hari urathiaga hakagiaga cira gaguciragirira nginya andu aria angi ati riu ucio nake mumuonaga atia iyo thiritu no nginya ukiatia umitige no thogora uraria atiriri ariu na aria ithe witu thabari ino ni ri thogora na no muhaka tukorwo twihariirie kuriha thogora ucio na nigetha tuhote gukinya hau Paulo athire akimera atiri ati niguo muhotage kwimenyera ndä acokere o ringi tondu handu haha hari undu uriho haha ati na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio uguo nigetha uthondekwo na weruhirio meciria utuike mundu mweru no muhaka urihe thogora ucio wa gutigana na macio mangi na weka uguo ri niki ukuona no twirirwo ati niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga meko na muno maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna uguo hindi iria weka uguo hindi iria wetikira kugarurirwo meciria maku wenyihia na weheana kwi Jesu na kuhitukira kiugo giake na morutani maria marutanagwo ta maya muturarutana tureruta hamwe guku umuthi ni wambiriria kugaruruka no rio gwika ni kumenya ukumenya maitu ucio watuthomera ithoma ria keri haria ri oiga we na Jesu menduguke muno oiga we ni murata wake wa hakuhi aiga kinya hau ni rugendo athiete ucio ni uira ati ni twambaniriirie nake okuria twambaniriirie na riu turahanite tukagia ki ndugu na nigetha makigie ndugu ikinye hau ri ndikiragwo ni makinya maria makinyite agakinya macio na Jesu oro muthenya agitikagira kugarurwo akagarurwo nginya meciria nginya agatuika mundu ungi mweru ariu na ithe witu uguo niguo turakirwo twike na nigetha tuhote kwambiriria thabari ino no ikinya ria mbere ni kwamba kwirira na kuhera mehia maku ati ona korwo hihi ukire haha umuthi woka tuo guthikiriria na nduri muhonoku tafadhali ndukoime guku utaheanite muoyo waku na maundu maku mothe kwi Jesu no muhoe ahote gukuonia na ni agukuonia ungimuhoya akuonie ati Jesu nie nyonia kuria njihitie to no ukorwo nginya nduramenya ni egukuonia na wona mehia maku ukugota Daudi uguo ugire ati ni athecirwo niki ngagithecwo ngoro na ti itherũ agicoka akirira mehia make na tweka ũguo nĩ twerwo wega atĩ nĩ tũkũhota kũmenya ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo na nĩ tũkũhotithio gũcoka gwĩka atĩa ũguo nĩgetha mũtũrĩre wakwa wothe rĩ andũ acio tugire ana rĩ wa na mbere wana rwere na gũkũ na wana thutha rĩ othe matuĩke mũndũ ũyũ ũmwe mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai ati nie ndi ndagĩtarĩ ndiuga nĩ njugire ndutaga wĩra thibitarĩ ya Nyeri County Hospital. I'm a surgeon there oragwo department ya gũthĩnjana na mathibitarĩ maitũ ma thirikari nĩ tũĩ na nĩ mũinyuothe atĩ nĩ kũrĩ na thĩna mũno kũrĩ na thĩna tondũ rĩngĩ nĩ kwagaga kũheanwo mbeca cia kũigana na ningĩ ona iria iraheanwo rĩngĩ ikaga gũkinyĩra harĩa ciagĩrĩire gũkinya
na ithuĩ rĩu tũkora mandagĩtarĩ kũrĩa nĩ ndĩraheo mũcara no ndũngĩngora kuo, no ũngorire hakwa na hau. Na woka ona rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa rĩ, ndithiĩte atĩ no ndirauga niĩ nĩ ngerekano ndĩraheana, no ti gũkiuga atĩ ndĩ mwega mũno naniĩ, ndĩ o rũgendo rũrũ twĩ rũgendo rũmwe. Woka rĩ ngambĩrĩria gũtarĩra ithabu o harĩa, mũndũ ũcio karatũ kau ekĩrĩte na kagoti kau, ngamenya ũyũ nĩ ngũroria na harĩa nĩgetha handũ ha gũkũ rĩ mbeca ciũke mũhuko wao. Ndoigua mandagĩtarĩ, mũborithi wĩ gũkũ, mwarimũ wĩ gũkũ, mũbiacara wĩ gũkũ, tũgagĩcoka tũgakaya ũrĩa bũrũri ũrĩ mũthũku. No ndiambĩte kwĩona niĩ hakwa nĩ atĩa niĩ ndĩreka ngathũkia bũrũri, wewe nĩ atĩa ũreka ũgathũkia bũrũri. Kũmaheaga kwa mũhiano atĩ tũrĩga handũ gwitũ mũciĩ maĩ marathũka handũ, bundi-rĩ ndarĩ kuo, kuo agĩtwĩra thiĩ mũgũre mĩberethi, na akĩandĩka na agĩtũma na WhatsApp, ĩno tũtũ nĩtuo tũindo tũrĩa mũkũgũra. Ndarĩkia kũrĩa ndĩ nĩngũka gũthondeka maĩ. Mũthenya ũrĩa okire rĩ, na indo ũrĩa wathire kũgũra athire ona list ĩrĩa twahetwo na marĩtwa no macio, okire akĩũria nĩ irĩkũ ici mwagũra, hai ici ticio ndĩretĩtie. Wĩkĩmũria na ici rĩ, na no cio wandĩkĩte haha. Nĩ hĩndĩ ĩyo atwĩrire atĩ anga indo cia maĩ rĩ nĩ ngathĩ ithatũ, kũrĩ grade 1 anga grade 2 na grade 3. Ici mwagũra rĩ nĩ grade anga 3, nĩ ĩrĩa njũru biũ, no twendeithio thogora wa iria nje. Mũbiacara wĩ gũkũ, tũrĩ o kuo nawe o gũkũ mũbiacara. Ĩ hihi biacara ĩyo yaku nĩ ĩragocithia Ngai? Ũthingu waku nĩ ũroinĩka nginya biacara-inĩ ĩyo yaku? Na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũreka atĩa? Tũreka tũtanakaĩra Ngai atĩ kĩ atũhonokeria bũrũri, na nĩ ithuĩ ene tũraũthũkia tũkaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩu kwoguo tũkĩrĩkĩrĩria point ya gatatũ, ũtungata nĩ waku we kĩũmbe, ũhonokio nĩ waku we ta mũndũ kĩũmbe. Kwoguo gakiraga ũguo rĩmwe wĩ wiki, ũkahoria Facebook, ũkahoria TikTok, youth simko, ũkahoria YouTube, ũkamba ũkahoria ciothe, ũkehe ihinda we na Ngai, ũkamenya rĩu niĩ na Ngai wakwa twĩha. Mũthuri ngatigaga kuga atĩ nĩ nyina ũrĩa nĩ atũhoyagĩra, we mũtimio ithe ũrĩa nĩ atũhoyagĩra, we mwene tondũ Ngai akũmbire we ũrĩ mũndũ kĩũmbe, wĩcokanĩrĩrie we na Ngai waku. Na tũkĩrĩkia rũgendo rũrũ rũtingĩthiĩka tũtagũcaria kwerũhĩrio meciria. Ũguo twerwo nĩ Paulo haha, na auga wega oiga atĩrĩrĩ, ũreka ũguo nĩkĩ? Nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo. Niĩ ndĩmenyere, nawe wĩmenyere, na ũrĩa angĩ emenyere. Tũkwĩmenyera atĩa? You can give the last point, tondũ ndĩrona kũrĩa andũ marandĩka. Tũkwĩmenyera atĩa? No mũhaka tũrĩmĩre meciria, tũrĩmĩre meciria maitũ. Na kũrĩmĩra meciria akristiano nĩ gũthoma kiugo gĩkĩ. Gĩkĩ korwo hihi meciria mera, ĩno nĩyo bataraitha ĩrĩa ĩngĩkũria mũmera wa meciria maku, ũgacĩre na ũthereme na ũgĩe matunda mega. Gũtirĩ bataraitha ĩngĩ ya meciria ĩhana ĩno. Kĩrĩkanĩro nĩkĩo bataraitha ya meciria maku mũkristiano, nĩgetha ũhote kwĩmenyera, ti kwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa Ngai endaga. Atĩ rĩrĩa ũrathiĩ ũgĩthiĩ wĩra, karendio-inĩ gaku okorwo nĩ ngari kana nduthi, ũgekĩra kĩhunjio ũgathiĩ ũkĩiguaga, ũgacoka ũkaigua nĩ ndaigua ciugo cigana ũna. Okorwo nĩ district ũgathiĩ mũgathoma ciugo, ũgethomagĩra we mwene. Gũkũ kwĩna TE, ingĩra kĩrathi thoma. Kwĩna counseling ĩrathomithio, thoma. Kwĩna ũreri wa ciana mwega ũrathomithio nĩ TE department, ingĩra kuo thoma. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhota gũkũra na ũgacĩre thĩinĩ wa ũhonokio waku na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai ũtakũrĩmĩra meciria maku, ũtakũrĩithia meciria maku
irio iria njega ciamo na nikio kiugo kia Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen.